Gĩkĩ kiuma gĩikaro kĩa mũico gĩa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ na anyiti itemi sekta-inĩ ya gĩthomo gũkũrana kana nĩ ma kwarĩ na ũici wa kĩgeranio gĩa KCSE mwaka mũhĩtũku. Supposed to know. So in as much as we also have to take a responsibility, the Kenya National Examination Council have a number of questions to answer. When you say the honor of a process and then you want to pinpoint maybe, I don't know if it's a parent or who, maybe can you tell us who is to blame for this if it's not KNEC? Ciara ciothe ikierekererio kanjũ ya igeranio bũrũri-inĩ arĩa megwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ĩno nĩ matarĩirio ũrĩa kwaga mĩtaratara mĩkinyanĩru na mawatho ma kũramata igeranio gũcũngĩrĩirie kuongerereka gwa ciĩko cia ũici wa igeranio. Some of the candidates involved in the malpractice found in the possession of mobile phones, cases referred to the DCI, and the same cases posted to KNEC still get their results and go unpunished. One time we arrested 47 students. Tukasema kwa sababu ni Friday wacha walale hata mpaka weekend ishe. On Monday they were all back to class and we had nothing to do. And no exam, and they had exams in their phones 2021 and they were not cancelled. Moses Owiti, afitha wa KUPPET kaunti-inĩ ya Nairobi, nĩ atarĩirie ũrĩa mateta makoniĩ igeranio imwe meyumĩririe hĩndĩ ya kũmakwo kwa igeranio, ĩndĩ kanjũ ya igeranio ndĩrĩ ikinya o rĩothe yatacũkirie. Sample of several examiners reported that mathematics paper 2 had reports on several centers that had malpractice, and the examiners were shocked that during release of exam, none of the centers was indicated as having had malpractice. Kamĩtĩ ĩno oho nĩ tarĩirio ũrĩa igeranio ituĩkĩte gĩthimi kĩa arutwo kũgacĩra kana kwaga kũgacĩra thutha wa mathomo, na ũguo gũcũngĩrĩria arutwo, arutani na aciari kũnyita itemi ũici-inĩ wa igeranio. Ndeto ĩkĩyumĩria atĩ kũrĩ aciari marĩ ihenya-inĩ rĩa gũthamia arutwo kuma thukuru ũmwe nginyagia thukuru-inĩ ũngĩ. Country means you will be recruited as a police officer, as an army officer, as a teacher, you will go to the university. And therefore, they have become high-stakes exams. This is where the problem is. The questions that I will want to ask, what is the movement trend of students in schools towards particular areas? Could this be a pointer that the area, the school, the center they are moving to is actually a center where there is cheating going on? Harĩ mendekithia marĩa maheanĩtwo kũrĩ kamĩtĩ ĩno nĩ gũthũrima werũ mawatho ma kanjũ ya igeranio nĩguo gũtigĩrĩra arĩa maikio ngono na ũici wa igeranio nĩ matacũkirio ikinya rĩa kĩwatho. There is also need for KNEC, or rather the Ministry of Education, to increase penalties on cheating and exam malpractice, which include cancellation of the examination center, arresting those who undertake cheating within the centers, banning of students who have been involved in malpractice. Mendekithia mangĩ nĩ hamwe na kanjũ ya igeranio gũtũma maabitha ceceni-inĩ ciothe cia igeranio, kuongerera mbeca cia maabitha arĩa maramaka igeranio, kũmba kamĩtĩ ĩrĩa ĩrĩnyabaraga ũruti wĩra wa kanjũ ya igeranio, na arutani arĩa nĩ arũgamĩrĩri a igeranio gũthamĩrio thukuru-inĩ ingĩ hĩndĩ ya kĩgeranio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũro.